Rĩera rĩa wagagu nĩrĩgũmĩire itũra rĩa Karamba-inĩ Limuru thutha wa mũndũ ũmwe wa wendi mwega kũgucĩrĩrio nĩ irima rĩrenjetwo macani-inĩ na kũrĩthikũria na gũkora mwana wa rũkenge ohanĩtio na iratathi rĩa mũnyore. Mwana ũcio nĩ aimbũririo harĩa oima tondũ nĩ gũthikwo arathikirwo nĩ nyina amũciara hwaĩ thaa inya cia ũtukũ, na aima na gĩko kĩingĩ mũno tondũ nĩ akũrĩtwo nĩ tĩri, na nĩ oka nĩ athambio thibitarĩ, na nĩ athimwo na nĩ onania nĩ mwega. Bamĩrĩ ya Kezia Njeri ũrĩa nĩwe ũrekũo gũkorwo arathikĩte kana kau hau nĩ mararĩ na ũmenyo wa atĩ Njeri ararĩ mũritũ ona gũtuĩka aronekaga arĩ na meciria maingĩ na thutha wao gũkinyĩrwo nĩ ndeto cia kuonekana kwa mwana macani-inĩ andũ a nyũmba ya Njeri maraumbĩka kũmũria ciũria iria araremirwo nĩ gũcokia na haha nĩho maretire borithi nĩguo gũteithia gũtuithania gĩcanjama. Niĩ ngĩrora ndĩrona nĩ ma stress enamo maingĩ nĩkĩo gĩtũmire eke ũguo tondũ ona mũndũ nĩ athiaga agakinya handũ agatukanĩrwo. Thutha wa kũhonokio gwa kana kau nĩ karatwarirwo thibitarĩ na thutha-inĩ kũneanwo mũciĩ-inĩ ũmwe wa ciana Limuru. Nĩ hĩndĩ kanina mathaa 16 kuma agaciara na nĩwe ũreciarithirie na nĩ anjĩra maũndũ macio mothe nĩwe ũrekire. Mwana nĩ athimwo nĩ ndagĩtarĩ cia haha Limuru Health Center na nĩ ndamacokeria ngatho tondũ mwana nĩ mwega. Mwĩkũĩrwo ũrĩa nĩ nyina wa ciana ingĩ inya nĩ aranyitirwo na kwandĩkithia ndũmĩrĩri na borithi ceceni-inĩ ya Tigoni mbere ya kũhingũrĩrwo thitango. Ũngĩkorwo wĩna thĩna tiga gwĩka ta ũguo mũtumia ũcio eka gĩko kĩu gĩa gũciara na gũthika mwana na iratathi rĩa mũnyore. Aria na mwenzako okorwo nĩ thĩna wa irio aria na mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe ta ũrĩa tũrerwo nĩ thirikari itũ ta rĩu kwĩna kĩng'ũki gĩkĩ gĩa corona wĩna mũtu ũmwe teithia ũcio ũngĩ wĩna mĩtu ĩrĩ teithaniai ũguo nginya mũrimũ ũyũ ũthire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kauntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.